Hale hothe ungikorwo ri hau kabere tukiuma na mundu gwitwo Karanja Kipenda tukirira maundu matigarite maria maragithie na mbere bururi-ini twagikorwo tukimurika maria makiri thiini wa ngatheti citu kiroko kia umuthi nawe mwiroreri wagikorwo okiri na umenyo no wakahinda gaka akiona hakira mugeni ungi wakirikia gukorwo akiingira thiini wa Mzalendo TV niguo tukorwo tugikumenyithia na tugikurehera riboti njega muno makiria koguo ikara thi na karamu na karatathi gukorwo ukiamukira riboti njega muno makiria egie migunda iria tugukorwo tugikwenderia kiroko kia umuthi migunda ikiri na thogora wa thi muno makiria na mugunda o mundu rothe agikorwo akiri na uhoti wa gukorwo akigurira reke twambe tumenyane nake niguo tukorwo tugithie na mbere reke twambe tugeithanie jambo kwa atia we chonjo de chonjo gwiraga ile mana citangicemania no mundu toyo ukina muhumu ri andu tayari maicemanagia ariko ngwiciria twagikorwo tugicemania kiroko kia umuthi niguo tukorwo tukimenya riboti njega iria wagikorwo ugiturehera reke twambe tukumenye niguo tukorwo tugithie na mbere we mwega kiroko kia umuthi ni njitagwo Kariuki Mburu ni managing director company etagwo Hometrust Group Limited. Okay. Kuri mundu ria uria Hometrust ni ma Hometrust uredia amigunda na uikaro twendagia migunda kuria mwena wa Ruiro. Okay. Broti citu cie kundu gwitagwo Matu na Malindi. Niguo koguo mukoretwo na migunda mwena wa Matu na Malindi na Kangundo Road Kangafu. Okay. Hometrust twe haria Ruiro town nyumba itagwo Doctors Plaza. Okay. How first floor. Doctors Plaza ni nyumba ikaina muno Ruiro. Very unique house opposite Cooperative Bank. How first floor. Na ithu tugaga we are a tradition of excellence. Okay. Yes. Watura kuwena migunda kule mwena wa Matu. Yes. Na migunda eno gwiciria ni migunda ikoretwo ikiendio na njira nene muno makiria na Kenya magaithie na mbere na ukigurira hihi ni wega uriku ukina migunda eno tondu tugukorwo kianira muingi kana mwirorero ria turore gwa kahinda gaka ri niguo tukorwo tukimutwara kuria mwena wa Matu tungimwira wega wa migunda eno niki wa mbere mwako uyu turanjiririe na kindu gigwitwo gucariria aigithia a Hometrust Group Limited kiheo kia mwaka mweru o ni kiheo muramanengereria kia mwaka mweru kiria turaheana kuria mwena wa Matu Matu mundu no eurie niki kiratuma andu othe matengere mwena wa Matu Matu kuringana na research ira eketwo thina wa Machakos County it is one of the fastest growing county sub county in all the towns in Machakos County ogo ni kuga kwina potential nene muno ya growth ni kurakora na rate nene muno kurahinguka na rate nene muno o atuma kwa migunda appreciate value yayo. Okay. Rukoguo nikio muthi utukire kurehera aigithia neroreri othe a Mzalendo kiheo kia mwaka mweru koguo ni kiheo turamanengereria kiroko kia umuthi na no mwaka tungikimanengereria no nginya tungimanengereria thini wa project ino itu tureta Hometrust Gardens Matu neno ni phase 3. Okay. Yes. Koguo hena ingi mwana iko mukiendia haria kabere irarika phase 2 phase 3 phase 3 thaici phase 1 na phase 2 yari ya December yari kiheo kia December ya Christmas phase 1 na phase 2 na ciathirire during that December season holiday season yo niguo mugondo cio wathirire turahingura phase 3 thini wa January ino niguo wanjira ni kiheo turamanengereria Halo no mwaka tungikimanengereria gwa kahinda gaka hari mundu othe ukorwo kihura thimo kuria kwa Hometrust no mwaka tungimunengereria kiheo kiroko kia umuthi tukorwo tugithie nake nginagia kuria mwena wa Matu tumuoni haria agikorwo agiaka na hihi ukiamba gwitaria mundu gwitwo Kariuki migunda eno ni wigana atia na thogora no mbeca cigana na kiheo giki turaheana ri nikio kiriku kiheo giki turaheana ni gia broti cia 50 by 100 icio nicio cietagwo eighth of an acre niguo eighth of an acre ni broti cie inyanya cithondekaga eka imwe uguo ni kuga wina imwe wina kaburoti karia getagwo eighth of an acre handu ha kwenderia na thogora wa 1,170 niguo turakwenderia na thogora murenge umuthi uyu andu othe magathie rucio turakwenderia na thogora wa 1,130 cokera hau broti ya 50 by 100 iria turendagia thogora wa 1,170 niguo gwa kahinda gaka niguo kiheo kiria turahe aigithia turamenderia na broti ya 50 by 100 1,130 uguo ni kuga 130,000 for a 50 by 100 niguo na kwa ndagika eno ono gika research yaku yothe gutire kambuni ingirendia mugunda Matu kana broti Matu na thogora ucio ate ndui
Mwana kuwa gwa kahinda gaka hari kambuni iria ciothe cikoretwo cikiendia kana iria cikoretwo cikiendia migunda na kiheo kihana uguo na broti cito ci handu hega muno cikuhiriirie bara kwina mai kwina thitima kwina tauni hakuhi na maundu macio mothe tigukwirira turakwirira tondu muthenya wa rucio ni tugathi kuona mugunda na tutirehagio na ndururu koguo we mwiroreri gwa kahinda gaka uragithio na mbere na gukirorera Mzalendo TV no akigwa Hometrust niyo gwa kahinda gaka mwena wa matu niyo irakiendia migunda na thogora wa the muno makiria iko thuthuria kuringana na mundu gwitwo Kariuki aikorwo akiuga naona ni ngoretwo ngika uthuthuria na ngona nima uguo mundu gwitwo Kariuki aikorwo akiuga migunda yao gwa kahinda gaka niyo irendio na thogora wa thi no akigwa hau kabere makendagia na thogora wa ciringi ngiri igana rimwe ya 70 koguo no hakionekana ya ciringi ngiri 40 ni magutineirie we mwiroreri niguo ukorwo ugiteithika na mwaka uyu ona kukiri January mundu gwitwo Kariuki akinjira ona kuri January marorete makona ni ma January ni kona maundu maingi muno makiria andu ni maikoretwo makihutio ni homa ya COVID-19 maundu makucokia ciana thukuru makiuga atiriri reke maiko kunengeria broti gwa kahinda gaka koguo eko mwiroreri tengera na ihenya hura namba ya thimu bohere namba ya thimu niguo riri ikorwo ikihurwo gwa kahinda gaka andu maiko maikimbuku muthenya wa rucio tondu ni ma rucio ni Saturday yani andu ingi muno menda gukorwo magithie Saturday ni wega tukorwo tugithie nawe ona ni ngai ikorwo ngithie mwena ule wa matu hamwe na mundu gwitwo Kariuki niguo tukorwo tukirora migunda eno niguo tukorwo tukimenya hihi uguo mundu gwitwo Kariuki arauga ni horo wama niguo riu ni tucemanagia rucio muthenya wa rucio kindu kiria turabatara gwika no kwirehe we werehe mwene wakinya office kuria mwena wa Ruro niguo ni ukaria ugithie ni tuheanaga gia kuria koguo ndugathi ucoke uinuke muhotu koguo transport is free lunch is provided na ngari cito ciothe ni well sanitized na mundu wothe utagoka na mask ni tukamuhe mask ya Hometrust Group Limited na rucio tugacemania rucini thaa 2:30 haria Ruiru Doctors Plaza first floor niguo tuhurire thimu ndagika eno uriserve gite giaku nigetha ndukanae guyuka ukore itene jihoru hura thimu ndagika eno neo 0713 166 945 niguo cokera kahora na mbeyo ni undu wa riri tondu ndiakiona ni andu ingi muno mangira gukorwo makimenya hihi tondu makira gukorwo magithie muthenya wa rucio na ringi muno ni akoretwo agicaria kamugunda handu hothe agikorwo akienda ni agite na kariguo niko egukorwo akigura no akigwo migunda itu ya Hometrust ni migunda ikoretwo ikiendio na thogora wa thi muno makiria ukiringithania na kambuni iria ingi namba ya thimu kahora namba ya thimu ni uraiga ni 0713 166 945 0713 niguo 166 945 no urore nginya thini wa Facebook page ni ukora Hometrust Group Limited no urore project iria tukoretwo tugika urore maundu maria tukoretwo tugika urore tura deliver tondu wega ukigithia na kambuni ena uigirereki na ria mundu egukorwo agiuka ri na gaikorwo akiona ga float gake ri aikorwo ngina agikahutia ri gwicia eno ni report njega muno makiria na no ukorwo giteithika tondu ungikorwo he andu meragirwo okerwo hitu na gafrodi handu hana no riria mundu egukorwo agiuka ri no kerwo igirire utari urona kwa Hometrust ndukagura mugunda utonete kwa Hometrust no ambe uthie wone uhutie ucoke uthie ukariheri no weke kindu gitagwo due diligence na ithuĩ tutikuhikaga tondu mugunda ti mugate niguo mugunda nduguragwo ta mugate mugunda ni uri steps cia kugura mugunda na kwa Hometrust ni tuwoka nawe thabari-ini iyo yothe tugatigira ati no wagia na handu haku ithuĩ nituĩkaga indo ta value additions guthondeka barabara migunda-ini we make sure that we add value to a property ĩrĩa turakwenderia nigetha ona yo kĩigithia ri koguo ni wagia value for your money na kuma matuo ni andu aingi ngwiciria gwa kahinda gaka maikoretwo ngira magiaka mwena ucio maikorwo makigura broti na Hometrust makorwo ngira magiaka nyumba nene muno makiria na makauma kule mwena wa matu magoka wira goko Nairobi it is a very short distance tondu kuma Thika nginya matu ni ndagika 30 peke yake ni ira ndarari matu na andora turatwarite andu angi akiama ni twendagiria nginya ciama na ciama nituciheaga offers muno na hau andu manginyitana me hamwe moke ni tukumo guide uria mukugia handu mugie tuburoti twanyu tondu hatire bata wa kuiga mbia kiama kana iguciga bengi mbia icio citiraciarana no mugunda tiri hatire hindi ukoragwo gikoma ukoragwo giciarana o
rucine titangari ati ni yagurwo ni atuika second hand. Land does not depreciate in value. Koguo ni asset njega ungigura ona mwikiama ni tukumwenderia na turaimira haria matu town kindu thaa 8 na thaa 8 na turarithika ananas mo. Wow. Thaa 8 na ni turatengera turathio wega ne distance nguhe muno koguo ni handu mundu angihota hapo thengi ati ya gukorwo athe mwendagiria ngina ikundi wanja ikundi ni mwendagiria makanyitana moka maheme offer koguo mwirori no munyitane muri gikundi muke mugure mugunda na Hometrust na muko mugiteithika ona mundu wa nduthi mwiritu wa nyumba ona ngikorwo nduri na mbeca ciothe ngiri cigana ria hau no ngwenda uhutiririe aikorwo nduri na mbeca icio ciothe ngiri igana ria 30 even tuheana installment payment plan up to 6 months. Brodi cia matu ni turaheana up to 6 months. Koguo ni kuga atia ukoigirira 50,000 uri heicingi o kahora ni kuri ungi kuga ati ni ndire nginya na 50,000 nduhure thimu ya 0713166945 twaranirie nawe tumenye uria tuguteithiriria. Koguo mundu no oke ena kiwango fulani kia mbeca oke ngina office kwanyu akwire mundu gwitwo Kariuki ni ndoka ndenyihitie ndi mwiritu wa nyumba ngoro ngiona mbeca ici na ici ndoka na ici na ici koguo ri unginjira ngoro ngire hatia tuheanaga ihinda ria kuriha o kahora tutegũtengeria ni kuri andu nginya wona mariha nginya 3,000 mweri 5,000 mweri tondu mundu ucio ni arerireria ena desire ya kugia handu hake na broti icio cito ni tumika sure ithu tukiendia mugunda muno ti uhoro wigie muno na faida ta guteithiriria andu migunda ya twendeirie andu twakora makite ikorwo ari gikeno gitu na ni tukorwo tukiendia form ya kameiji ni tumenyanite nawe miaka igana ni wona tuigirereki witu tukiruta wira na gikeno gitu kinene ni kuona mundu ati ni ahota ku achieve dream yake ya kugia gwake na ni no nyenda ku challenge we mwiroreri we hau urati dokiuga goal ya gukana indo irio setete dreams ya kumwaka uyu goal ciaku ni kugura mugunda no go challenge akireri ihinda riri ukamake ati nduri na mbeca icio ciothe turetia ngirigana ya 30 tukamake thabari ndaihuri yabe na ikinya rimwe niguo ongenda ukorwo kianiria na Hometrust ukorwo ukigwatira ga float gaku gwa kahinda gaka no wakigwo thini wa kambuni ciothe aya nio marakiendia migunda yao na thogora wa thi muno makiria koguo ongenda ukorwo ukienda ga float kule mwena wa matu mahurire namba yao ya thimu ni kifugo mugwanja 13 kenda inya ithano ni kifugo mugwanja 13 kenda inya ithano wona wage koguo ni ukorwo ugiteithika muno gwitwo Kariuki ndiakĩona mathaa magĩtũtengerete muno makiria na twagĩteria oro ndagĩka 3 nĩguo tukorwo cikihanda thaa 3 no nyende utucokererie utwire atiriri migunda ĩno yanyu ĩkĩrĩ mwena ũrĩkũ ofisi yanyu cikĩrĩ mwena ũrĩkũ namba cianyu cia thimũ ofisi na mũkorwo mũgĩthiĩ mũthenya ũrĩkũ na ũrĩkũ. Thank you muno nĩ ngwenda nginya no gucokeria mwiroreri ngatho ucio wae ya na ihinda ria gutwirorera na kuhura thimu ndona ni andu aingi muno ni andu aingi marahura thimu ndagika eno ni Joy wabici Lucy ni mara receive thimu na Patrick na ithu ni ngwenda gucokeria ona hena mundu ranja ni tugathie nake mwena wa matu ngwici ni aikorwo akihura thimu akinya ni tugathie mwena wa matu nake koguo ona ni mundu ukiendete gukorwo akigura migunda hura thimu ndagika eno kwa Hometrust ndacokia ngatho ni undu wa inyue mu investite na Hometrust tukinyete haha tukoretwo ho ihinda ri tukoretwo ho ni undu waku we witikirete gutunyita guoko ni undu waku wetikira gutwirorera umuthi na iko ni hindu watu join ithu twetagwo Hometrust Group Limited na twina project turendia kuria mwena wa matu tureta Hometrust Gardens Phase 3 na turamende na thogora wa 100 ria 30 for 50 by 100 plot nicio twitaga eighth of an acre wabici cito ci haria Ruiru town Doctors Plaza opposite Cooperative Bank na namba cito cia thimu ri nigetha uri serve gite giaku gia guthie muthenya wa rucio na tutikarihia ona ndururu nogo we no yo rafatara wirehe na ko ni ugathi na mutumia waku tuhurire thimu uge ukwenda uigiro gite kia mutumia waku nema muri andu eri ciothe ngari cito ciothe niwe sanitized na namba ya thimu iri kuhura ri kuri serve gite ri ni 0713 166 945 neo daiga 0713 166 945 Hometrust Group Limited tugaga we are a tradition of excellence
nije kuhoera Ngai akurathime muno na Ngai agwike wega na Ngai ahingure mihaka yaku yothe mwaka uyu wa 2021. Okay. Thega muno makiria mundu gwitwo Dani ndu wa wikorwo gikinyia guku kwa Mzalendo TV koguo we mwiroreri gukihoka no ikorwo ukigwa uria mundu gwitwo Kariuki agikorwo akiuga oro ingi migunda yao na migunda ikire kuria mwena wa Matu koguo tuko tukinyitanira naye muthenya wa rucio tuthie imwe kwa imwe nginagia kuria mwena wa Matu we mwiritu wa wira we muhuri biashara we mundu wa nduthi hura thimu ino wa ikorwo ukiheo ni mundu gwitwo Kariuki niguo ukorwo ugiteithika no akigwa migunda yao marakiria na thogora wa ciringi 130 kuria mwena wa Matu na thogora uyu ngwicie niguo thogora wa thi hari kambuni iria ciothe cikoretwo cikiendia migunda yao kuria mwena wa Matu rondo mwena guku bururi-ini hura na beno niguo tukorwo tukinyitanira nawe ni kibugo 713 ni kibugo 713 hura na beno na wona wagikoguo ni tukorwo tukinyitanira muthenya wa rucio tuthie imwe kwa imwe nginagia kuria mwena wa Matu ngwiraga ria tugwithie twi handu hamwe tukianagiria ri twakima ngakimenya mundu gwitwo Kariuki akiumite mwena uyu wakimenya mundu gwitwo Johnmo to ni mumemerekie ri nyumite ku niguo matabaci makwa makiri mega kuguo tunyitane muthenya wa rucio mundu gwitwo Kariuki turekiririe thengi muno Jehoya we wathikiriria uhoro ucio twakuhe hura na mbeo ya thimo nigetha rucio tunyitanire nawe tuthie nawe kuria mugunda uthie wirorere uthie wionere broti mugunda ucio witu wi thiini wa barabara itagwo Kivandini Masinga bypass na ni ndaika 10 tu kuma haria Matu town tuthie nawe uthie wone mugunda ucio uthie wihutirie mugunda ucio ni mutinangie wina beacons ndugetikira guthi kuonio ni turia neme kwina turia neme uthie wonio mugunda ndugetikira guthi kuonio githaka thie wonio beacon yaku ndukero mugunda ukinyete ukinyete kuria onio beacon yaku ukinyange beacon cia kwinya ucoke wike research wike kindu gitagwo due diligence ni riri uthie warie na neighbors namba ya thimu niyo 0713 166 945 0713 166 945 okarucio thaigire na nuthu hari Doctors Plaza opposite Cooperative Bank tucemania hau nawe rucio lunches provided tuthie nawe uthie ukimerera gikuyu na beno namba ya thimu kibugo 713 niguo 166 945 niguo kibugo 713 166 945 niguo gwicie no aciwa kahora tukirikirire gumwiroreri aikorwo akimenya amehera mundu magikiuga he ni mwaciuga na ihenya kahora kibugo 713 945 yes Hometrust Group Limited a tradition of excellence. Okay, thenge muno makiria tucemani muthenya wa rucio thiini wa tabarira ya ngurio ya Mzalendo na cihanda thaa imwe nginagia thaa 3 ritwa riakwa ni Muiruri Johnmo jamba kuma kule mwena wa Nyamamithi Subukia thiini wa county ya Naikuru nie na mundu gwitwo Kariuki Mburu kuma kule kwa Hometrust ni twacomoka tukiuge bye bye.